Cio nĩ CEO Ajamri Kamau maiguatha maiga makũrehere kanyamũ kau. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Namba ĩno nĩyo mangĩhũra. Nĩ mwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũikara mwĩmenyereire na mũgaikara o ta ũguo. Othe othe nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ. Mbeca cia bũrũri cigayanwo cigĩũka gũkũ kaunti kũringana na mũingĩ wa Kenya, kũringana na ũingĩ wa andũ. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩtuĩkaga andũ arĩa aingĩ nĩo maraheo mbeca iria nini. Mau marĩ mahĩtia twaingĩrĩte na box ĩyo rĩu nĩ tũkuma. Kũu kabere maũndũ marĩa mahũthĩrĩtwo nĩ marakoragwo makiuma icigo imwe iria tũramenya nĩcio cina ũingĩ wa andũ, tondũ kwaroretwo wariĩ wa RAD ũrĩa ĩigana, gũkarorwo maũndũ mangĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twatua gũtungata tũtungataga andũ kũrĩa marĩ. Mbeca rĩrĩa iragaywo ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa kĩndũ kĩngĩ, ti ũingĩ wa ng'ombe iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti, ti ũingĩ wa mbũri iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti, ti ũingĩ wa ngamĩra iria ciĩ thĩinĩ wa kaunti, nĩ ũingĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kaunti. Na hau nĩho ingĩenda Senate marore na marore wega ũrĩa kwagĩrĩire. Bill ĩyo ĩ Senate no nginya ma senator, especially senator a kuma Central Kenya, mame support 100%, nigetha tuge ciringi kura na mundu wona waikia kura, nigetha mbeca ici ciragayanwo cigayanio kuri akenya othe. Nĩ ithuĩ aingĩ rĩ, rĩu naguo ũingĩ witũ ũkorĩra thĩ, ũingĩ witũ tũkoiga ndũkũrĩra thĩ na ndũkũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩkorwo mena wĩyendi mũru mahũthĩre ũingĩ witũ gũtũhĩngĩca. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũra support BBI, nĩ tondũ BBI ĩroiga atĩrĩrĩ, mbeca cia bũrũri na kĩgĩna kĩa ũtonga witũ kĩrĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ.